Itura-ini ria Boro Kinyona Kigumo kaunti-ini ya Murang'a turacemania na family ya John Kiiru na uria ni muciari wa ciana 7 no kuringana nake na mutumia wake maugite mationaga mathaa ma guthii gwethera ciana uboco wa oro muthenya kumana na thina wa mwiri wa ciana 2 iria ni cia mahatha. Samson Mwangi hamwe na Benson Kimwaki na aria ni ukuru wa miaka mirongo 24 maikaraga matari na Nguo kwona mangikirwo maturaga ciothe thina uria aciari maugite wambiriirie mari anini. Riu mathina mao matire maria umo higa mutire ndumo ikinya atia amekira Nguo ni gutaraga hinya guthambia kumathambia tire ndumo kinya guthi kio tire ndumamenyaga riu ni ngoragwo haha gutire wira thiaga ndikumarangira riu uyu akiruta Nguo uyu utaraga Nguo no ejete guku murona ekwenja kindu kana ona kindu agataruaga maugota maya ni akunura kindu kagati kirengaga ana ngubia teno gitiwa kangu ciothe ni utaraga ciothe tutingethithwo the mundu ngigitigwo nao wakaira kanini tondu no kumana ao thina akuhi ni ukora eka maundu matagirire gwikwo. Thina wa ciana ici wihagiriria hindi ria maga kunywa dawa guku gukirikana hindi ria mahinda dawa ni mahoreraga he dawa na umwe da gatabu sikamboni igana rimwe haya itura ndu maheaga ni twa tunini twa kana kanini no iria riu cico ciagiria piwa ni iria ciagiria gukorwo cikimakenya ta dawa cia tutaya matwara tondu ni undu uhuthu wa dawa iria manyuaga gwa kahinda makahorera dawa igacoka ikaga korwo no kuhoteke no twende tuteithiririo uria marinyuaga dawa mategutigithiria na kwona ukia ni wihiriirie mucini uyu andu a wendi mwega na ritwa Golden Vision Empowerment Program hamwe na wabici ya murugamiriri wa atumia Murang'a ni makinyirie family no uteithio wa irio itanda hamwe na itangi ria mai kupea hawa watu chakula. Tumewapatia mavazi, tuko na blanketi, tuko na mattresses, tuko na tanki ambayo imeletwa saa hii ya 3000 liters na hiyo nyumba saa hii tumeitengeneza imekuwa maridadi. Tuko na vitanda mahali hapa na Golden Vision tunashirikiana na watu ambao wako na nia nzuri katika Yesu. Andu aria maheanaga kwa Ngai na makaheana andu aria thini, andu acio nao Ngai ni amacenjagiria muturire. Na ni undu uguo niki twaumire na program ino tugiciareke ona ithui no twage kuhota kuheana andu aingi tutire atongu ona tindo twina nyingi no tuonire tume na program ino at least hari ithui guoko gwitu kungihota gukinya ri tugie na undu wa gukinya ho tondu atuikite ne witu ithuothe tuteithia muthini no ri nikio tukite tunyitanire twi hamwe atutuma na itangiria mai nikio turaiga ona ikaria guku kuria kwina mathina na kuria andu matarehota tuthii na mbere tukinyitanagirira tondu uguo niguo Ngai aratuika gutwira ati no muhaka tutuike tukiendana. Ciana ici ciere ona thengia o gukorwo ikinyitie miaka ya gukorwo inyuite rwenji undu uyu ndukoretwo ukinyanire kumana na ukunderu wa mihuko ya aciari nigetha matuika stable to organize na kuria Murang'a General Hospital to tuturaga twetirwo tumatware niguo magimari. Ihoya inene ria family no ni mateithiririo kwona dawa cia ciana ici. Handu-ini Hajata TV kuma itura-ini ria Boro Kinyona Kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wajiro.